guo ndio gotwagirira muno. Kwa hivyo nataka Peter ukinionyesha tu tunaweka muziki na tunafurahia tondu muthenya wa umothe ni munene mutugateri Pastor Sir James na Mrs Sir James ni mukuni haria muguikara ni Apostle Job wona mwaroria maitho manyu hau ni akumuonia haria muguikara na horo cho ni gukorwo wi mwega. Once tukiwa tayari Peter anionyesha ya kwamba tuko sawa, ni kuleta tu, tutamleta bwana wetu bwana harusi na tumlete kwa vivijo na shangwe na vigeregere. Mwathani arogo so mwana oyo. Bwana Yesu asifiwe. Igogona rĩrĩ tondu nĩtũkire twĩtĩkĩre kũrĩthakaria o ũrĩa wothe kũngĩhotekeka tondu o ũguo noguo wega, na tondu nĩtwĩtirwo na twĩtĩkĩra gũka rĩu na ithuĩ tũtingĩgĩtĩkĩra gũka tũcoke tũke tũthũkie igogona rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ na arutĩte wĩra mũnene ũũ na agakũrugĩra ũkũrĩa ũinũke ũrĩte ũinũke wĩ mũhũnu ũinũke ũnyuĩte na wenda gũkoma ũgĩkome. Thondeke igongona rĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Martin nĩgetha rĩagĩre mũno mũno makĩria. Ũrĩa twaiguithanĩria tũgeka guo, ũrĩa twaiguithanĩria tũgeka guo. Na nĩ ũrakĩona Martin Janet nĩ arũgamĩrĩirwo nĩ jeshi ya wĩra na nĩ wĩra mwega mũno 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 ũrutĩkĩte. Thank you for the team. DJ the conqueror, the champion, the lion is here.
makofi ya Martin Janet wewe. No. Andũ nĩ marĩ thĩna tondũ rĩrĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ tũhũrĩrei Martin wa Janet rũhĩ rwega. Tũhũrĩrei Martin wa Janet rũhĩ rwega. Bado. Nĩ tũhũrĩrei Martin wa Janet rũhĩ rwega. Oya moko maku na igũrũ guo. Oya moko maku na igũrũ guo tuge igwe. Reke igwe. Martin Janet wewe. Thank you so much.